Firingi kiharo-ini ikoragwo iri rũri rwa gũkindĩra mawatho na mĩtaratara ya mathako, no kaingĩ ikoretwo ĩgĩtonyia ũgwati-inĩ arĩa mahetwo rũtha rwa kũmĩhuha, makĩria mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ, no kamatiga na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ũgwati ũyũ wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ na hakuhĩ o refari arĩ na rũgano rwake, ng'ano imwe arĩ cia gũtua nda nginya cia kũhonoka gĩkuũ, marĩ thabarĩ-inĩ metĩkĩtie nĩ ya gũthingatithia kĩhoto. Kuna siku moja nimekelewa ngumi moja ya hapa, but then kuna reaction ya player na kwako, alafu akutambui kama wewe ni msichana ama wewe ni nani, bora umenini decision yake, anaona kama umemrule out. Leo tu katika uwanja kuna shabiki mmoja ameniambia sijaitisha offside, lakini haikufaa kwa offside, so akatumia lugha ambayo si ya kufurahisha. Kũringana na riboti cia ngwatanĩro ya marefari gũkũ bũrũri-inĩ, mbĩtĩka cia matũũra-inĩ makĩria iria irĩ rungu rwa division ya kerĩ na citaramatagwo nĩ ngwatanĩro ya mũbira wa magũrũ, nyingĩ cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ atongoria a ũteti, makanitha na matũũra, nĩcio ciritũhagia mũtaratara wa gũturanĩria macira ma tharĩkĩra cia marefari gũtaũkĩrwo ikĩro cia ũgwati ũyũ. Twena finali na timu mwe nĩendaga gũcinda, no rĩo niĩte kwe gũcindwa na nini na SCR nĩ mambirie kwaria mĩario ĩngĩtũma nĩmwe nĩ kũthiĩ na mbere kĩbaro-rĩ, but nĩnarũgamirie mũbira na thiĩ via officials na namera akorwo mũbira nĩ kũthiĩ na mbere mambemerekie those people ambao marareta that threaten na nĩ matuĩkire mũbira nĩ wambire kũrũgama sometimes na gwaturia and then we continue the play. Francis Mukono nĩ rifari wa ihinda iraya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aratwĩra atĩ ũgitĩri wa refari kuma ahuha firingi ya kwambĩrĩria mũbira ũhanaga ta wacurio rĩera-inĩ na rũrigi. Arĩa makoragwo ũgwati-inĩ makĩria nĩ refari a gũkua bendera, tondũ kũringana na mwakĩre wa iharo nyingĩ matũũra-inĩ, eroreri makoragwo marũgamĩte thutha wake, na no ndagĩka nini ya gũtua itua rĩtaramakenia na agekora atũngĩtio mbara ya mwĩrĩ ĩrĩa kaingĩ yambagĩrĩria na irumi. Mũbira ona ũrĩa ũkoragwo mũru mũno nĩ wa kũrora wa timu ya kwanyu, nĩ ũndũ timu ya kwanyu ĩgũkorwo na kĩbaro, akiri ciao ciĩraga wagĩrĩirwo kũbend on their side, you do a favor to them. Koguo na mabinyĩrĩrua ũkoragwo fouls cionde ũrarĩbia against them, no teithiĩte kwao. Koguo akorwo nĩ fans kana athaki makinyaga bandũ ũkona nĩ mekara ta makũmena mũthenya ũcio 1 2 3 days, ũkona wakorwo nĩ maeria matirenda gũkorwo me so associated nawe, marathondeka nĩwe ũtũmĩte ũratũmire marege gũsucceed, nĩ ũndũ mara expect a favor from you. Rĩu ĩngĩaga that favor no nginya magũtume kaũthũ gakoragwo ho. Unakuta pale kuanza wanakutusi, alafu wanaanza kukwambia wewe mama, wewe toka enda ukazae huko, enda ukafanye vitu zako huko. So unaona inakudemotivate, una feel left, una feel kuachana nayo, lakini unajaribu tu juu ni career, juu ni kitu unapenda. It lowers your self-esteem, especially when it is coming from the male side of the mashabiki. Refari aingĩ matũũra-inĩ makoragwo marĩ arutani na nĩ amwe a andũ arĩa marĩhagĩra thogora mũnene wa gũthingatithia kĩhoto kĩharo-inĩ. Matũhithũrĩire atĩ magĩthakithia, tondũ eroreri na athaki amwe makoragwo marĩ arutwo ao, macoka kĩrathi ona matiendaga kũmona, na mathomo mao magakorwo na moimĩrĩra ma gwĩkĩra ihoru ngoro. No arĩa me biacara nĩo matũngagio hathara yumĩte o kĩharo. John Mugereke kwa mũhiano nĩ mũthondeki wa nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki, na aroiga atĩ o thutha wa mbĩtĩka nĩ andĩkithagia hathara, tondũ atwarithia a nduthi arĩa matakenetio nĩ mũnyabarĩre wake wa mũbira matiendaga ahutie nduthi ciao nginya marakara mao mahorokere. Ndanekora kĩharo-inĩ tũthiĩte mũbira gũthakithia tournament, tũgathakithia mũbira wega ũgathakwo biũ, timu ya mũciĩ kabunga. Rĩrĩa timu ĩno yacerete yabungire bao makĩiganana rĩ, amakiuga refari rĩ nĩ atuonera, nĩ athakithia ũndũ ũcio mũbira ũtagĩrĩire, nĩ aiyĩra timu yawe. Rĩu nĩ harehire thĩna, makĩnjĩra nĩ tũgũthaka biũ na tũrĩkie, no mũbira ũcio warĩka menye kũrĩa ũkũgerera, na nĩguo gwagĩthire. Thiĩ mũbira after kũrĩka stadium ĩyo ndĩaumire,
tondu timu ĩ rĩrĩa marĩkirie gũthaka timu B rĩ nĩ mangorire na makĩhũra na ngĩhũrwo mbara yarĩ njega no kwa Ngai njega ndiekire ũndũ no injuries ndagũthũkio thibitarĩ ngĩthondekwo no after hau rĩ nĩ ndateire wĩra thikũ cigana ona thikũ 3-4 itakũruta wĩra rĩu ngĩona ti ũndũ mwega kĩrĩa ndekire mwena ũyũ ngingo mwena ũyũ rĩ nĩ wahũrirwo coka ngĩhũrwo mwena wa kĩongo rĩu kuo ndakirakĩra ũguo ngaigua kĩongo nĩ kĩrandĩa ngona ndingĩhota kũruta wĩra ngakĩona njikare o mũciĩ. Refari angĩ maumũkagwo nginya nĩ matũra mao. Refari ũmwe ũrĩa ũtanenda tũhithũrie rĩtwa rĩake kuma kaunti-inĩ ya Embu atwĩrĩte atĩ thutha wa gũthakithia mbĩtĩka yarĩ na ũrugarĩ mũnene na timu ya itũra rĩao ĩkĩhotwo, andũ a itũra macokire kũmwĩthema. Akuithia mami wao, andũ a itũra matiendire ona gwĩtĩkĩra kũmũteithia na arata a kũraya nĩo metĩkire mbu yake. Kumanagia na hau, augire ndagacoka kĩharo rĩngĩ na agĩthama itũra rĩu. Arĩa aingĩ kũmũ magakuaga ũkaigagua rĩmwe nĩ mwekara ona mwathiĩte mwaka mũgima ũkaigagua akiuga ribiri ng'ania ona mwaka mũthiru noguo atwĩkire. Mwaka mũthiru nĩguo atwĩkire rĩrĩa twĩrĩgĩte kũna noguo atwĩkire twacemania nake. Alifanya tushindwe. No te watumire nĩ mũbira wao harĩa nĩ kamaremirwo nĩ kũthaka mũbira. Koguo kũmũ maũkuaga na ngoro magatũra mawigĩte. No kũmũ marekagio bau na mwacemanio na auma na ngiraji kĩbaro moima agoka agakwĩra nĩ hali ya game hakuna sina ubaya usinibebe na mnamanisania hapo. Gatagatĩ ka ũgwati ũyũ nĩ wĩra ũkoragwo na marĩhi ma igoto. Kũringana na mũtaratara wa marĩhi ma marefari wa FKF, refari wa ligi ya bũrũri arĩhagwo ciringi 20,000 harĩ o mbĩtĩka. Ligi ya itarũ, refari wa gatagatĩ akarĩhwo ciringi 4,500 na ateithĩrĩria ake o mũndũ 3,000. No mbĩtĩka nyingĩ cia matũra cikoragwo cirĩ cia mũhothanio, timu iria cirathaka cikaruta mbeca cia kũrĩha refari na angĩaga kũrĩhwo mũbira ũtanjĩrĩire cinyuaga kagera tondũ timu ĩrĩa yahotwo ti kaingĩ ĩrutaga mbeca ciayo. Nĩmo makontributaga wakũthiĩ na kĩbaro na memo marakontributa na refari ta nĩ manjũĩ mũno ũkaigua moka makwĩra tũkũrutaga 300 na nĩ twaka ciringi 50. So I tend to chip in my hand in their pocket ngamarutĩra 50 ngathiĩ ngera coordinator nĩ ngũmarĩbĩra 50 ĩyo ndeke mathake. Na mwarari moka kuthondeka ta mara sponsor ta bindi ya politics, mainly politicians ni matendaga kũrana mbeca cia referees. Kwanja muthenya wa final ngĩkorwo mutena mbeca wone muthakithie amwĩrĩte nĩ akumubanda gĩka mwico arĩa aingĩ matĩrĩbaga, they go with that money. Koguo referee gũtinda gĩteng'era kuma kĩroko ngĩa bwaine na inũkia tembia. Refari aya maroiga atĩ kĩhumo kĩnene kĩa mathĩna ma mĩbira ya icagi-inĩ nĩ andũ aingĩ kwaga ũtaũku wa mawatho na mĩtaratara ya mũbira. Kochi aingĩ arĩa makoragwo maumĩte o matũra-inĩ mau makoragwo mehokeirwo wĩra wa gũthomithia athaki mĩtaratara ya mawatho, no tondũ matimĩtaũkĩirwo, athaki na eroreri makoragwo makĩenda kĩhoto gĩthingatwo na njĩra ĩkũmaguna. Football ĩkoragwo mũndũ wothe nĩ sheria na tũkoragwo twĩna thĩna nyingĩ mũno nĩ tondũ ũkĩra mũndũ ndagekĩo arona ta kwarerwa naĩ na no amvoe maũndũ mothe thĩinĩ wa football tũretwo vamo tu twĩna thĩna nĩ tondũ macambĩki wanamerwo meke ũrĩa marabatarania gwĩka wethagira nĩ mathirinya kĩbaro thĩinĩ na magatũma decision imwe itua naĩ na bareka umira kĩbaro rĩ. Always ũkĩhuha wicoyo rĩ nĩ kũrĩ mwena ũrapanish no nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aunire watho wa mũbira no huico ile ũrahuha rĩ ĩkorwo ya kũrĩhia kĩndũ, koguo nĩ kũrĩ mũndũ wa kũiganĩra na rĩngĩ nginya mafansi onao rĩ nĩ makoragwo matakũmenya sheria, koguo wahuha huico rĩ nĩ kũrĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ marakĩona atĩrĩ ũguo ũrauga ti wega no nĩ watho mataramenya. Matĩ sheria nĩ update-agwo mũthenya gĩika igĩcenjagia, koguo ndingĩoya ma coaches na matimu mena timu gũkũ magerie kũmanage timu ciao maci update na sheria nĩgetha mũbira ũthakĩke. Igũrũ rĩa ũguo, mathako ma kũratha mbĩtĩka nĩ makinyĩte matũra-inĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ o mũndũ akoragwo akĩenda timu yake hotane nĩguo one mbeca. Arĩa marona ta me hakuhĩ gũte mbeca ũthuthuria wonanĩte atĩ nĩo kaingĩ matongoragia mĩhang'o ya gũthararia mathako na mũndũ wa mbere kũrongorerio mathirĩ nĩ refari. No ti refari othe atheru. He arĩa manyitanagĩra na timu na eroreria mũbira kũima na kĩhoto, na tondũ matũra-inĩ gũtikoragwo na mĩtaratara ya kũmacirithia, mũingĩ woyaga watho moko-inĩ maguo.
no ngwatanĩro ya refari gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ kĩmera kĩerũ gĩkĩambĩrĩria nĩ kwambĩrĩria gũthũrima nginya refari a mbĩtĩka cia matũra gũtigĩrĩra atĩ waragania wakinyanĩra ikĩro-inĩ ciothe cia mũbira ũyũ. No rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩkĩũria atumia metĩkĩre gũtonyerera wĩra ũyũ na mathakithie nginya mbĩtĩka cia arũme itemi-inĩ rĩa kũgemia mũbira wa magũrũ na kũgucĩrĩria atumia na ciana ta eroreri. Ngwatanĩro ya marefari na refari a matũra-inĩ manyitĩrĩire atĩ no nginya kĩmera kĩerũ kĩa mũbira wa magũrũ na imera ingĩ cigũka ũgitĩri ũgacĩrithio kĩharo-inĩ, gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya mũbira wa magũrũ gĩtabanio, na mũno makĩria eroreri na athaki matarwo njĩra cia kwaga gũtitika mathirĩ ma kĩharo mĩciĩ-inĩ, biacara-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ itũra-inĩ magomanaga thutha wa mathako. My player thĩinĩ wa FKF na sector cionthe vingo cionthe gũkorwo kwĩna mũbira gũkorwo kwĩna security aĩrĩ kana ana mangĩrigĩrĩria commotion iria ingiumĩra thĩinĩ wa kĩvaro-rĩ, nĩ tondũ kwanonekana official kana one of the police officer are equipped maũndũ mamwe matituĩka ma happen nĩ tondũ mũndũ no ũthiaga na bata guocwa na bata guocerwo ikinya fulani. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma marefari wone magĩthiĩ na mbere na kũrora mũbira na kũhanĩkĩte maũndũ macio-rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ most of them nĩ passion. Nĩ passion iyo kũdrivaga atĩrĩrĩ onokorwo ira nĩ kũrahanĩkire ũndũ-rĩ, ũmũthĩ no ngũthiĩ kũrora tondũ ũcio nĩ ũndũ nyendete, tondũ ũngĩona referee for sure-rĩ ti aingĩ mokaga atĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa marona. Thengi ya mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, marefari a icagi-inĩ manyitĩrĩire atĩ kĩrĩa kĩmaheaga ngoro ya gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ kuona iheo iria irathiĩ na mbere na kumbũka matũra-inĩ na igacangarara gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamae, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.